Butere ni ithako rĩa ikare. Na no igwa nginya mwandĩki we. Arĩ Clear Malala. Arĩ kĩ? Former senator. No igwa mwandĩki wa ithako rĩrathakwo nĩ ciana. Mũthomu. Athiĩ na gũkũ Kĩrĩnyaga rĩ. Gwitũ mwarimũ akĩraga rũcinĩ. Ũgakora mwandĩki rĩ. Andĩki arĩ. Ndegwa kamoni. Na kana nĩ kũmera. Ndĩrenda mũgateng'era rũciũ. Akĩrĩ mũthuri wa naho itũra. Nĩ ũramatara kidogo tondũ nyoĩ mareveta. Nyoĩ mareveta. Mwarimũ okaga rũcinĩ akamwĩra atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ kwa mathako. Ukona igirira matumbĩ mere hau akaigirira giciko na akaigirira ikonia icio nĩ iria cirathakwo nacio akaigirira matumbĩ mere na ikonia na acoka hagethwo kihikira kioneka gitingeinaina muno kimuonereria matumbĩ nĩ maingĩ tondũ mũkũraga mũkoria atiriri ithako itumbĩ ugathi hare na nĩ araugererio gũkua itumbĩ kamode nĩ hende ndagĩkuĩte ndũkagũithie na nĩ gĩkũyũ tũngĩaria rugenge twakĩragia gĩkũyũ na mwarimũ menya arimũ itũ rĩ arimũ itũ nao no marĩ na ũgĩkũyũ mũingĩ tondũ no igua nginya rwĩmbo rwĩmbo tũinaga atĩrĩ Jesus is a mighty God nĩ ndamenyire ũrĩa rugaga oro rĩu tondũ wakora mwarimũ nĩ watongoria Mwalimu no atongoria no arauga atiriri Jesus a mighty God Jesus mwalimu na no ora toigo agagutio ndagitari Jesus a mighty God Jesus a mighty everybody 44 Jesus a mighty God ana sono na mwegire na memenyire yes yani ate national anthem Mungu nguvu yetu ona githweri ona mwalimu augagira hau Mungu nguvu yetu ilete baraka kwetu akiweka ona mwizi ana akeregere atukana ududu Inooro shesheni hakuhe nawe.